Tuona Wangeci no aramenya kũhũthĩra kompiuta na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwarithia. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũtwara ing'aratua-inĩ tũmenye maũndũ ũrĩa maikaire. Na nĩ ngatho mũno nawe mwĩroreri wa Kameme nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Rari, gacagi keho ke thĩinĩ wa wodi ya Nyandũma getagwo Karatina. Twĩ haha twĩna Bwana Mwathi, Mwathi A, na twĩna Njeri wa Mwathi, Mwathi B, na twĩna Mheshimiwa Gakuya. Ndiũĩ kana nĩ ndamwĩra atĩ tũceaga birthday na Mheshimiwa Gakuya. Njiguaga ndĩ mũndũ wa bata mũno by the way. Nĩndĩramenyire mwaka ũyũ, mwaka ũrathire nĩndamenyire. Ĩĩ, tũceaga birthday na Mheshimiwa Gakuya. No ũmenye kaũndũ kanini nĩ kaũndũ very special. Yes, yes, yes. Tũrĩ andũ a bata mũno, andũ aya matingĩmenya. Nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo Na mũgĩte bũrũ rũcinĩ. ndũgacoke gwĩta gĩcagi kĩu gitũ gacagi ka Nyandũma. No akwĩre rũtha ũkanyihie. Nĩ gĩcagi kĩu gitũ Njugaga ka gacagi. Nyandũma. Ĩĩ, nĩ. Ugaga gacagi. Ugaga gacagi. Cenjia. Ndacenjia kuma ũmũthĩ. Andũ a Karatina na ndĩmageithie mũno rũcinĩ rũrũ. Tũrĩ andũ a gĩcagi kĩnene. Asante. Ndereti ĩgiĩ kwĩyeheria wĩra-inĩ kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi Polycarp Igathe no ithiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩoya mwerekera mwerũ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi Abdi Guyo nĩ acakaĩte gũtiga wĩra kwa mũndũ ũgwĩtwo Igathe na ningĩ agateanĩria igeria o rĩothe rĩngĩendekithio rĩa kũmũhamũrithia gavana Sonko kuma gĩturwa-inĩ kĩu gĩake. Na o ta ũrĩa mwandĩki witũ mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Gunya aratũmenyithia nĩ atĩ atongoria kuma kaunti ya Nairobi rĩu nĩ marathugunda rĩciria rĩa kũnyitithania andũ aya erĩ nĩgetha makorwo makĩrutithania wĩra. Twambe tũthikĩrĩrie Mwaura wa Gunya tũcoke twarĩrĩrie ndeto ĩyo o ũndũ ũmwe na mawĩra ma deputy governor othe thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa Kenya. That I shall do justice to all, so help me God. Thutha wa kwĩyeheria kwa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi Polycarp Igathe na gũtiga bũrũri na kĩriga gĩa kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩria ũndũ ũyũ kũhanĩka, rĩu atongoria kuma ngathĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee nĩmeranĩire gwĩka ũrĩa mangĩhota nĩguo kũgeria kũnyitithania gavana Sonko na mũnini wake. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi Abdi Guyo nĩacakaĩte ikinya rĩa Igathe kwĩyeheria wĩra-inĩ mĩeri ĩtano tu thutha wa gũthurwo gĩtĩ-inĩ kĩu. Mwĩhoko wake arĩ kwaranĩria kwa erĩ aya nĩguo kũrehe kĩhonia. Yale amefanya ameshtua watu wote wa Nairobi. Sisi tungemuomba aweze kujaribu kubadilisha nini hiyo uamuzi wake, aendelee kuhudumia watu wa Nairobi. Guyo ningĩ nĩateanĩirie mweke o wothe wa gũthugundwo kwa mũtaratara wa kũmũhamũrithia gavana Sonko, akiuga ihinda rĩrĩa akoretwo wabici-inĩ nĩ inini mũno gũtuĩrwo narĩo. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu aronekire kwendekithia gũtabanio kwa mĩario gatagatĩ ka erĩ aya nĩguo kũgeria kũmarehe hamwe. Hii mambo tutatatua kidogo kidogo, tutatatua. Tuko na gavana wetu, tuko na viongozi Nairobi, na ni kawaida ya maisha. Hata kwa ndoa saa zingine mnaweza kosa kuelewana. But as leaders we must always remember that these positions that we get are never for our comfort or for our convenience, but it is for the people that we serve. So msiwe na wasiwasi yoyote, tutazungumza tukiwa sote pamoja ili tuone njia ambayo tutaenda mbele. In leadership, people are about to have lagos, people are about to disagree, people, it's not always that you and your both lead from the same script, but we want to tell the deputy governors in this country to get a formula for working with the governors, because if we end up we end like this, we'll kill devolution in this country, because the following day a governor will say, I'm not comfortable with my deputy, the governor will also step down. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Seneta wa Laikipia John Kenyua nĩĩranĩire kwandĩkĩra gavana Mike Sonko kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo athiĩ atarĩrie gĩtũmi kĩa ndũgamano ĩno. Atongoria a makanitha onao matitigĩtwo na thutha harĩ rĩtana rĩa ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria nĩguo kũnyihia ndũgamano ta ici na kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Rĩu nĩ mĩeri ĩna, nĩ aricaina nĩ mĩeri ĩna, na nĩ tũrarĩ na mwĩhoko nao erĩ, na tũrarĩ na mwĩhoko na Igathe atĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake na wĩra ũrĩa anaruta nĩ tũretĩkĩtie atĩ nĩ egũtũteithĩrĩria na ateithĩrĩrie Sonko nĩgetha Nairobi ĩhote gũikara ĩhana ũrĩa tũrenda. Rĩu tũngĩrora rĩu mĩeri ĩna gũtirĩ ũndũ mwĩke na nĩ aricaini. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twakua ngoro ta Kenyans. Ũguo nĩ ngũmũhoya athiĩ maikare thĩ na acoke wĩra-inĩ, tondũ resignation yake nĩ ya 31st December, reconsider decision yake. Riboti kaimana ĩgiĩ kwĩyeheria kwa Igathe nĩ ĩtanyĩtwo kũrekererio mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 6 karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ irumi cia mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko iria iratũmire iria iratindĩkire Igathe gũkorwo agĩtiga wĩra. Kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩthoma rũgano rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya PD. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makorirwo makĩhanĩka marĩa maratindĩkĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Igathe gũtiga wĩra. No rĩu rĩ tũrĩ oro hau rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ma deputy governor maya rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Nĩ do we need them thĩinĩ wa ũtongoria wa county ciothe? Tondũ angĩkorwo mũndũ ta Sonko rĩu nĩ egũkorwo akĩruta wĩra hatarĩ na deputy, mũndũ ũgwĩtwo ta Mutahi Kahiga nĩ egũthiĩ mĩaka 5 Ngai enda atarĩ na deputy. Gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy governor rĩ kĩna bata o wothe kana kĩna wĩra o wothe kana nĩ kĩndũ kĩngĩ nyingĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩeheria. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta nĩ augĩte atĩ nĩarenda gũkorwo agĩtiga legacy yake thĩinĩ wa ũndũ wa mbere thĩinĩ wa Nairobi. Wathoma rũgano rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya PD rĩ, na ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa Nairobi rĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ mateta mamwe marĩa andũ arĩa makuruhanĩtie na Governor Sonko makoretwo menamo nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aingĩrĩire mũno ũtongoria wa Nairobi, thutha wa gũkorwo atĩ kwĩna andũ mendekithĩtio makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa Nairobi, rĩu akonekana hihi ta atarĩ mũndũrũme we mwenyewe gũkorwo akĩruta wĩra wake. Maũndũ macio merĩ nĩmo ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmenye bũrũri ũkwĩgariũra na njĩra ĩrĩkũ. No Sonko na Igathe, ũngĩthoma rũgano rũrũ hena maũndũ maingĩ mũno kũrĩa andũ aya marakoragwo makĩrĩa na mĩtwe. Inyuĩ mugire ĩrarĩ long overdue gũkorwo Igathe atigĩte wĩra, na rĩu kuma haha rĩ tũgũthiĩ nakũ as Nairobi County? Mheshimiwa, tondũ wĩra wa gũkũ we Mbũrũ, reke njuge ũndũ ũmwe. Watho ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa constitution noguo tũkũhũthĩra tondũ gũtikĩrĩ na watho mwerũ, na angĩkorwo deputy governor wa Nairobi ndekũreconsider gũcoka wĩra tondũ ndĩreciria nĩ aheanire window, na window ĩyo nĩ ndamĩrora ya about 20 days. Window ĩyo yarĩ ya reconciliation, tondũ korwo nĩ mũndũ atigaga wĩra angĩaugire with immediate effect, na ndĩreciria that 20 days were days to consider to harmonize, na nĩkĩo ngwĩciria mũthamaki wa bũrũri rĩ ena wĩra wa kũruta, tondũ njugire kĩambĩrĩria tũgĩkorwo na Sonko ta candidate wa governor Nairobi, kwĩ mahinda maũndũ maingĩ mũno twakorirwo tũgĩka consideration, tondũ wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ Sonko ndaheirwo gĩtĩ nĩ gũkorwo aqualified gũkorwo arĩ governor wa Nairobi, no andũ aitũ nĩ maroraga makona mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũma kũgĩe na change ya kũingata Kidero in terms of popularity yarĩ candidate ya Sonko, na njuge that idea at least came true. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ wega kũmenya mũthamaki wa bũrũri nĩ atwĩrire he will be the super governor of the city. Gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ tondũ nĩ amenyaga harĩ o kĩndũ gĩtigairie, koguo no nginya guoko gwake gũkorwo ho nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ ta ũrĩa angĩenda. Na njuge no gũkorwo gwĩ kĩroto gĩthiĩte kũhana ta gũkua angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Igethi agĩcanĩrĩrio acanĩrĩirio nĩgetha oke ateithĩrĩrie kũhe mũndũ wĩtagwo Sonko backup na nĩgetha administration ya county ĩkorwo ĩkĩ move forward. Ũguo nĩ ndĩreciria mũnene wa bũrũri ndangĩtĩkĩra kĩroto gĩkĩ gĩkue, koguo na wĩra wa kũruta between now tondũ nĩ aragĩcokire na mbere ya mweri 30 arĩ timu ĩno na nĩgetha ahote kũruta wĩra hamwe na Sonko rĩ etĩkĩre atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũgĩkoragwo very biased ahe andũ arĩa angĩ gĩtĩo, tondũ staff ndũngĩikara nacio na irumi na haro, no mũhaka ũikare ta CEO, na CEO wĩra waku nĩ manager, no mũhaka character ĩmwe kana behavior ĩmwe icenjie na ĩtĩkĩre kũmenya atĩ no nginya accommodate andũ aya marute wĩra, tondũ one man show ndĩngĩruta wĩra county ndũgũ gũtirĩ hĩndĩ Sonko ona angĩenda atĩa angĩruta wĩra wiki, ona angĩkorwo na team very able ĩretwo cabinet ĩyo nayo amĩima gĩtĩo atuĩka mistreat ũguo ara mistreat deputy wake, gũtirĩ kũndũ nao timu ĩyo ĩngĩthiĩ na no mũhaka ũhe andũ acio conducive environment nĩgetha andũ acio mahote kũrutĩra mũingĩ wĩra, tondũ ti kambuni yaku mararuta wĩra wa mũingĩ. Koguo ndĩrakwĩra ndũng'ũ between now and that first ũcio nĩ ũhoro ũngĩhota kwarĩrĩka na Igethi angĩaciuo atĩ nĩ ekũheo conducive environment arute wĩra nĩ ekũruta, ona ngorwo constitution ndĩrĩ wĩra ĩmũhete as per se nĩ wĩra ũrĩa angĩruta nĩ ũrĩa angĩdesignĩtwo nĩ gavana wake, tondũ kwarĩ na mĩbango mĩega Nĩ wega andũ a kwaranagĩria tondũ hatikĩrĩ bata wa Igathe kũrĩaga mũcara obici na ndarĩ ũndũ angĩteithia. Skill ciake itirĩ kĩndũ ingĩteithia. Nĩgetha atĩrĩ onake akĩigua nĩ part and parcel of the crew na ena idea ĩgatua gũtuĩka watered down. Wa mbere kũratuĩkire Igathe nĩ mwanaume tondũ mũndũ ũratiga wĩra January. Na ningĩ no nake nĩ mũndũ mũgĩrĩ tondũ ndaratiga wĩra gatagatĩ wa mweri araugire ngatiga wĩra ndamba kũrĩhwo mũcara agatiga mweri 31 na agatiga ithaa rĩa ranji. No kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ marauga nĩ mekwambĩka mĩario ĩkũgeria kũnyitania andũ aya erĩ no kũringana na ũrĩa Igathe ahana rĩ na kũringana na ũrĩa statement yake arutire rĩ ahana tarĩ mũndũ fed up mũndũ ũnogetio nĩ wĩra ũcio kũgeria kũmwĩra acoke wĩra-inĩ ũyũ wa gũtuĩka deputy governor na already nĩ andĩkĩte resignation yake rĩ nĩ kuona ta hena bata wa gũkorwo hena mĩario ĩyo kana tũreke Igathe athiĩ na athiĩ na thayũ. Wa mbere Igathe na Sonko rĩ nĩ andũ mena personality ciao very strong no citihanaine. Sonko nĩ populist na ena personality yake o characters iria ena cio very strong. Kũhũra mĩrango ngundi. Na fujo na tempers and all that. Drama type. Igathe nake akoretwo MD wa Vivo Energy nĩ arũgamĩrĩire makambuni manene mũno ena very strong personality nawe oĩ gũ perform oĩ gũbuata mũtaratara oĩ kũ deliver na oĩ wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo kũringana na ũrĩa protocol yugĩte. Wacoka he mawatho maitũ the constitution ũguo mheshimiwa arauga ndĩhete deputy governor wĩra specific na nĩguo ndindangiuga deputy governors mahana assistant ministers arĩa twakoragwo nao wĩra wake no ũrĩa angĩheo nĩ governor arute. Rĩu ona honorable the president honorable Uhuru Kenyatta angĩgeria kũmarehe hamwe rĩ Sonko nĩ ekũmwĩra nĩ mekũiguana no Sonko egũcoka harĩa watho-inĩ I am the governor nĩ niĩ ndĩrĩraga mũndũ ũyũ ũrĩa egwĩka okorwo Sonko ndarĩ willing kũrutithania wĩra na Igathe he will make it impossible ona twarehe ũ agerie kũma reconcile again tũkĩmenyaga the kind of a person Igathe is. Igathe nĩ mũndũ very sober na ngwĩciria akĩ decide kũ resign nĩ ũndũ maybe akoretwo agĩciria na aka meditate na nginya agĩkinya rĩu harĩa nĩ ekũheana resignation no akorwo nĩ atũhete window ĩyo ya reconciliation no ũhoro ũcio nĩ ũkorwo very tricky kũma reconcile hamwe. Nĩ ũkũrĩtie kana nĩ necessary tũkorwo na gĩtĩ kĩu kĩa deputy governor anja yakwa nĩ ca this is the reason. Wa mbere watho witũ ndũhete deputy governor wĩra specific we ara deputize governor. The other thing watho witũ article 180 ya constitution ndĩtwĩrĩte deputy nĩ twĩraga governor angĩkua kana resign kana ehere ũũ nĩguo mũtaratara ũrĩa tũkũbuata nĩgetha tũmũ replace no ndĩtwĩrĩte ũhoro wa deputy governor. Na ona ndĩtwĩrĩte watho ndugĩte tũngĩikara kahinda kaigana atĩa nigetha guthurwo deputy governor ungi tita deputy president. Deputy president angi resign kana a impeach kana akorwo atari ho president ni agirirwo ni kunominate mundu within 14 days. Ngwiciria article 148 147 hau ya constitution a nominate mundu within 14 days atware ritwa riu parliament parliament irihetukie kana yage kurihetukia I think within 30 days. Kana ni 30 days no handu ha deputy governor gutire tutiritwo ahora guhana tari afterthought ni ta afterthought na ngwiciria tugikirirwo wita wakiri ni wagirirwo ni kwiikia iratu-ini cia drafters a watho aya ma draftire ngwiciria counties cigiformwo ciaformagwo ci tuthirikari tunini twina national government tugacoka tugakorwo twina tu counties ni tuthirikari their own making national government na president na deputy riu automatically magiciria ona county government ni agirirwo gukorwo na ki na deputy no ngwiciria in my opinion legally uhoro wa deputy governor ni weherio governor ehera kana akua kana resign ni tuthie by election. Ni inyuĩ mwandraftaga watho mwathi mweciragia atia mugikira gi position iyo ya deputy governor mundu utari na wira? He bata mundu wothe to ni chief executive officer tita mundu ta mheshimiwa bwana Gakuya mubunge taru ona angi resign rucio ri though there is mitaratara ya uria angicagurwo the next member of parliament ikumu replace gutiri undu ungithuka in the constituency. In fact today ni undu wa gukorwo the head wa constituency nyamu ira njiga njuga no mwaka yeherie no CDF to no ĩngĩrehe thĩna. Rĩu ĩna executive ũtũmagwo nĩ CDF, nĩ CDF kuma bunge, tiwo ũcagũraga mũndũ ũrũgamĩrĩire, which means maũndũ no mathiĩ na mbere. No rĩu chief executive ndũngĩ afford gũkorwo na kĩ na gap na lacuna, tondũ matukũ macio magũkorwo meho maũndũ no mathiĩ ũru. Nĩkĩo ũhoro wa deputy governor wekĩrirwo na gwĩtuĩka rĩu rĩ, nĩgetha gũtigakorwo na conflict on political office rĩ, gũtigakorwo na conflict rĩ, akorwo e under the governor. Na nĩkĩo sheria yekĩrirwo atĩ governor nĩwe ũranominate. Ũngĩrora katiba-inĩ nĩwe wagĩrĩirwo kũnominate mũndũ ũrĩa makũrũgama nake, so that mũkĩcagũra mũramenya tũracagũra nĩ tũracagũra Gakuya na mũnyinyi wake nĩ Mwathi. Rĩu no mwanjie gũgĩka atĩa kũmachunguza erĩ nĩgetha mũmenye ũguo. Koguo he bata wa deputy akorwo ho. No rĩu drafters ũrĩa meciragia rĩ, nĩ hagũkorwo na synergy ya andũ kũruta wĩra hamwe. Ta rĩu ngũhe example ya Gĩthumo. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ Nguma rĩ, na mũnyinyi wake Ruth Niang'o rĩ, mararĩ character ta Sonko na Igathe. To Ruth Niang'o nĩ ũramenya kĩrĩa the power beneath her wings. Rĩu nĩ arageragia kũhotomia ũhoro wake wa Ranguma na matũire marũaga. No rĩu ũngĩrora Anyang' Nyong'o na mũnyinyi wake, ndirarikana rĩtwa rĩake, Dr. I think Dr. Okuthe, maruta wĩra ngwĩciria better than county ĩ yothe na Kenya ng'ima. To Anyang' Nyong'o nĩwe governor na nĩwe wacagũrirwo na nĩwe nominated nĩgetha amũteithie, na nĩ ũrona Okuthe ena powers amũhete. Rĩu akorwo nĩ maũndũ kũhingũra mabara, gwĩka matũ, maũndũ maingĩ nĩ deputy ũrathiĩ gwĩka on behalf of the governor, na akorwo nĩ aramũ represent maũndũ maingĩ. Ona ngathĩti-inĩ ngwĩciria Okuthe nĩ aroneka, I mean ũcio deputy, reke ndige kũmwĩta Okuthe tondũ rĩtwa no korwo nĩ slightly different, nĩ aroneka ngathĩti-inĩ mũno gũkĩra Anyang' Nyong'o. No Nyong'o ndareka atĩa, ndaramaka because he's sure of his position. Rĩu thĩna wa Nairobi nĩ gũtuĩka twacagũrire Sonko, na Sonko nĩ mũndũ popular. Twĩtĩkanie haha atĩ Sonko ndacagũrirwo nĩ ũndũ wa kĩama. Sonko acagũrirwo tondũ Sonko nĩ yakĩte na maũndũ marĩa andũ a Nairobi mendaga. Inyuĩ mwĩtũre gũkũ mugaga atĩ mwĩ middle class, nĩ mwendaga maendeleo, nĩ mwendaga mĩbango bũrũ witũ, no mwendaga mũndũ ũragaragaraga bara-inĩ, mũndũ ũharaga ihingo na ngundi, ũrũkagia gate cia mũndũ ũrũkagia ngundi cia andũ, mũndũ ũrũaga na andũ physically, mũndũ wĩitagĩrĩria mũtu wa ngima kĩongo. Exactly. Ũmũthĩ ena kĩraini gũkũ, rũciũ nĩ acoretwo scorpion mũtwe. Ũguo nĩguo ndũng'ũ witũ mũrenda, na mũcoka mũgetua atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ rĩ tũreciria mũndũ tũrenda rĩ ndarĩ na capacity ya gũtongoria Nairobi, nĩ tũmũhe mũndũ wa kũmũteithia gũtongoria, mũcoke mũmũhe kĩrĩa, na nĩwe mwacagũra kamũrĩ agũrũki, na mũcoke mũmũhe katiba ĩtaretĩkania na ũguo mũroiga, na nĩ mũndũ wa siasa, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩruta wĩra. It can't work. In fact nĩ ngũkoretwo ndera Mr. Mwathi haha atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ kuma tene nĩ ndũire njugĩte Nairobi City kana Nairobi County ĩngĩatigĩirwo national government. Umenye Nairobi, Sonko as we speak niwe the face ya capital city itu as a nation internationally athi na kũu niwe face ya Nairobi County. Na tondũ rĩu nĩ twĩkĩraga siasa maũndũ-inĩ maingĩ na rĩngĩ hangĩ tũkauma mũtaratara-inĩ, niĩ ingĩũrio Nairobi County nĩ kaba ĩtigĩrwo national government, but of course watho witũ ndwĩtĩkĩrĩtio. No rĩu ũguo no nginya tũcenjie katiba, no nginya tũthiĩ referendum nĩgetha yeherio gũkorwo ĩ county. No rĩu haha rĩ, mũtongoria wa bũrũri rĩ, na tondũ bottom line ya maũndũ maya mothe nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru e tamu-inĩ yake ya kerĩ, na ugĩte no nginya akorwo agĩtiga legacy. Wa mbere no nginya atige legacy Nairobi, na no nginya atige legacy kwao Kiambu. Kũndũ kũu kwerĩ rĩ, coincidentally nĩkuo kwĩna mbara iria nene mũno gatagatĩ ka governor na deputy wake. Igathe nĩ aratigire wĩra kũrĩa Kiambu gwitũ, mũndũ ũgwĩtwo Nyoro na ũrĩa ndiũĩ kana nĩ maikaraga thĩ hamwe. Rĩu rĩ, is it time rĩu nĩ ĩkinyĩte kana mũtongoria wa bũrũri steps ciake kuma haha gũthiĩ na mbere nĩkĩ? Tondũ kũronekana ta hihi ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ ũrĩa ĩhana nĩ semi autonomous, tondũ ũrĩa watho ũhana nĩ gathirikari kayo kanini. Koguo na president no age kwĩra Sonko ũndũ, no nĩ arenda gũtiga legacy yake thĩinĩ wa Nairobi. Egwĩka atĩa? Ndũng'ũ, the president has a choice. Choice yake nĩ tondũ angĩrora arore system ya county one nĩ ĩgũkorwo ĩ ungovernable, na Sonko athiĩ na mbere gũkorwo e kichwa ngumu atuĩke mũndũ ũtegũthikĩrĩria uge wa president. President has no choice. Oro rĩu arathondeka nyamũ ĩgwĩtwo cabinet nĩguo agĩre gwĩciria ũhoro wa gũ-create nyamũ ta ĩrĩa yakuire ĩtagwo Metropolitan. Nĩgetha thirikari ĩkahota gũchain mbeca ikũruta independently wĩra ũrĩa angĩenda gũtiga legacy yaguo, tondũ gũchain mbeca icio ithuruka harĩa county niĩ ndona andũ matheri na hatirĩ ũndũ ũngĩ president agĩrĩ gwĩka no gwĩciria ũrĩa angĩkorwo na an independent institution kana tool ĩkũhota gwĩka maũndũ marĩa arenda mekwo. Na ngwĩra ndũng'ũ, Metropolitan nĩ yatũteithirie mũno rĩrĩa Uhuru arĩ minister for finance, tondũ wĩra ndwarutĩkaga no nĩ twahotaga gũkorwo directly tũgĩteithĩka Nairobi na mbeca cichainĩtwo through Metropolitan. Koguo ĩyo no ĩkorwo ĩ window kana alternative angĩkorwo njĩra ĩno ĩngĩ yothe njĩra ĩno ĩngĩ No ũngĩendekithia akorwo e minister wa Metropolitan Igathe? Reke njuge, wa mbere president ena choice yake, tondũ president ndarĩ na choice ya ndiĩ kana endaga mũndũ ũcio atuĩke PS wa nyamũ ĩyo kana PK. CS aca. Mũndũ ũrĩa warĩ wa IT wetagwo somebody Musheru. Not Musheru, during Kibaki's. Bitange Dembe Ndemo. Ndemo, Bitange Ndemo. Bitange Ndemo. Bitange Ndemo. Rĩrĩa twaragia na mũthamaki wa bũrũri rĩ na tũkaria ũhoro wa nyamũ ĩyo rĩ, nĩ aigĩte nĩ ekũmĩkirĩtie mene Ndemo, no tũtiamenyire ka as a CS or as a PS, no meciria make mahana ũguo. Na rĩu mwĩre meciria make rĩ, kũringana na ndume ĩrĩa yambĩrĩria gũka haha rĩ, nĩ agĩrĩ kũmatua real at least, tondũ Metropolitan ĩkũhutia kinya Kiambu, ĩhutie Kajiado, Machakos. Naguo nĩ gũtĩkĩa ya zone ĩno president arenda gũtiga legacy. Yes. Metropolitan ministry, chief minister. Rĩu rĩ, nĩ kwanjia haro iria itarĩ na njĩra, tondũ na tũnengere Igathe. Gĩkatiba rĩ, thirikari ya Nairobi rĩ, county rĩ, nĩ independent, is independent. Tutige kuga atĩ semi autonomous, it is autonomous, tondũ Sonko rĩ, as a governor, ti answerable kwĩ president at all. In fact, Son governor is answerable to no one. Nĩ mũtino nĩ tondũ ona president Nĩ answerable tondũ kwĩ mũikia national kura. President rĩ, nĩ answerable to parliament, ito nĩ mamucheka checks and balances, no ũyũ ti answerable to even the county assembly. Koguo kwanjia ĩyo kwanjia kũrehe maũndũ ma Metropolitan rĩ, nĩ kwanjia kũrehe maũndũ mekĩte atĩrĩrĩ, nĩ rĩu nĩ kũ escalate haro ĩyo to the next level. No rĩu choice ya Uhuru haha nĩ ĩrĩkũ? Tondũ no nginya wĩra ũrutwo Nairobi, wauga ndarĩ na control. Sonko angiuga nĩ ekwĩyũmia na watho nĩ ũramwĩtĩkĩria eyũmie ũguo, na tũngĩthiĩ kĩ watho nĩ ahota president. Choice ya president, tondũ angĩkorwo nĩ arenda gũtiga legacy thĩinĩ wa Nairobi rĩ, no nginya eke ũndũ, na ũndũ ũmwe arekĩte ũndũ naguo nĩ kũrehe mũndũ ta Igathe na mũndũ ũyũ ũngĩ wĩtagwo, eh? Na Balala thĩinĩ, na Balala hĩndĩ ĩno marakoretwo mena mũcemanio, no na county secretary atũmirwo kuma State House. Kariuki, yes. Kariuki atũmirwo arĩ mũndũ wa presidency government delivery unit nĩyo arĩ. Koguo choices iria Uhuru atigĩtwo nacio thaa ici rĩ, nĩ irĩkũ? Tondũ kandi iria ithakĩtwo Nĩ a play politician mũgĩ, na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ politician wĩ gatũ. Ũngĩrora maũndũ marĩa akoretwo agĩka ma gĩsiasa, nĩ maũndũ rĩmwe maronania he is very astute na politics, tondũ rĩu nĩ kũruta wĩra ũgĩtha ndakĩehera ũkatwaranĩrie. Nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ĩrĩa tamu ĩyo ĩngĩ yake matiarũa na Kidero, nĩ ahotete gũkorwo akĩaria na Kidero, ona Kidero e mwena ũrĩa ũngĩ wa ODM, na Kidero agakoragwo nĩ aratindĩkwo mũno. Nĩ ũririkana rĩmwe atuĩkaga nĩ atuĩkĩte kibaraka, nĩ athiĩte mwena wa thirikari. Nĩ kuona nĩ approach ĩrĩa Uhuru oire, handũ ha tũrũe tũkimane rĩ, nĩ twaranĩrie nĩ ata tũngĩka atĩa tũngĩka. Na rĩu rĩ, hena mũnyaka gũtuĩka Sonko nĩ mũndũ wa Jubilee. Nĩ hena mũnyaka mũno, tondũ gũcoka Sonko mĩario-inĩ yake yothe nĩ ahete gĩtĩo Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona ũtuĩka we acagũrĩtwo nĩ popularist, nĩ amũhete gĩtĩo ta mũtongoria wake. Na nĩ ũngĩthikĩrĩria mĩario yake, he is very consistent, ndarĩ aria ona maũndũ-inĩ mothe nĩ ageria kweheria mũtongoria wa bũrũri, which means hena window ya play politics rĩu nigetha marani. Angĩkorwo Uhuru nĩ ahotire kwaria na Kidero na magakorwo makĩrutania wĩra rĩ, na Kidero nĩ aratindĩkwo na kũrĩa na no arathecwo thecwo, no aratheca thecwo rĩ, rĩu Kũruta na Songo nĩ wĩra mũhũthũ mũno. Na rĩu tondũ harĩa City Hall rĩu kĩrĩa ngano ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ĩrehererie rĩ, rĩu as a politician he needs to come nigetha mahote gũkorwo makĩaria me hamwe nigetha maone ũrĩa magũtwarithia Nairobi, and I'm sure ĩyo nĩyo njĩra president ya kũrũmĩrĩra. Gĩtombe tuwe thimũ. Msanii. Hello. Kameme TV, hello my brother. Ndĩ mwega mũno msanii Kĩrobi ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega biũ ndĩ wa mbũrũ mai mahiũ na nayo mũingĩ biũ tũgacokeria Ngai ngatho. Ĩĩ na nĩtũgacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ngamta tongoria ũcio ngũbia andũ wa mbũrũ no korwo ndirĩ nayo na ngũrĩa nĩ ũgeragia nĩ kũgeragia kũgeria kũrora mwena wa agenda tondũ nĩ ũgeragia mũno ndwendaga kũhĩngĩca constitution. Ĩĩ hau naho nĩ thengio mũno. Hau mbere na waga gũkĩrehe radio cio mũndũ marehaga rũciũ tũgakorwo tũ represented wega. Ĩĩ. Rĩu ndũ wa mbũrũ ĩ nĩ njũĩ bwana Polycarp nĩararorera Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ. Point yakwa ya mbere nĩ nyambe ndĩmwĩre tu etĩkĩre ambe atige gũcoka wĩra ambe arikoro marũa macio make. Tondũ ndũ wa mbũrũ kwĩragwo gĩkũyũ-inĩ tũngĩmenwo na ithuĩ twĩmene nĩ twathira. Ĩĩ. Tũngĩhũrwo na ithuĩ twĩhũre ona tũtingĩona mũndũ wa gũtũteithũra. Ĩĩ. Na gũtirĩ ndeto citaragio gũtirĩ ona mũtumia angĩtuĩka nĩ mwahĩtania mbere ya gũcoka kwao twĩragwo kaba mwambe mwarĩrĩrie tondũ akinya kwao no ũkamũgĩra na rũracio. Nĩ mũguo nĩguo. Koguo kaba mwambe mũthondekere ũhoro mũciĩ. Njoke njuge atĩrĩ ndĩ wa mbũrũ. Haha ha deputy governor na itĩ ciothe ciĩtagwo vice rĩ tondũ nginya no tũkĩrĩ group vice chairman na kĩ na kĩ rĩ. Nyonaga andũ wa mbũrũ itĩ icio cituĩkaga active mũno hĩndĩ ĩrĩa chairman atarĩ kuo. No hĩndĩ ĩrĩa yothe chairman kana ũrĩa ũrachĩa gĩtĩ kĩu e present gĩtĩ kĩu gĩtikoragwo kĩ active ona nĩ kĩrigaga nĩ gĩakĩ. Koguo ngenda kwĩra bwana Polycarp amenye atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy governor nĩ abatiĩ ambe a respect Sonko tondũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kwa ndagĩka ĩno. No na angĩkorwo harĩ handũ marathiĩ makapitana hanini ũguo gũtiagaga ũguo ona ithuĩ tũrĩ na gũkũ mĩciĩ-inĩ na twĩra ngurubu icio gũthiaga ũkona nĩ mwahĩngĩcana na mũnini waku hanini. No ũndũ wa mbũrũ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya kwamba gũtua itua ta rĩu tondũ itua ta rĩu nĩrĩo wonaga chairman angĩgeria gũtuĩke kana vice nĩ eherie ngurubu ĩyo nĩ kũharagana ĩharaganaga rĩ. Niĩ no njuge atĩ bwana Naigathe etĩkĩre acoke wĩra na tũigue atĩ nĩ maiguithania. Na nĩ tũramenya after that ta rĩu ithuĩ tũrerorera tũkona ũrĩa tũrakoretwo na kahinda karitũ mũno ga siasa hĩndĩ ĩno tũrarĩ na campaign nĩ tũronaga andũ arĩa angĩ amwe na matatwendagia maũndũ mega mangĩcoka maigue kaũndũ ta kau nĩ gũkena rĩngĩ megũkena andũ mwa mbũrũ. Koguo niĩ nda request bwana Igathe na advisors ciake na nĩ ndĩrakena nĩ nginya nĩ atongoria aya watũrehera Kameme TV rũcinĩ no mwĩto wao no ũcio ũcio. Tondũ tũkĩrĩkia atĩ ithuĩ mwena wa Jubilee nĩ ithuĩ tũrĩthondekaga legacy atĩ andũ aingĩ mariugaga atĩ ta ũrĩa kwang'ania gwekirwo ta ũrĩa ng'ania ricainire reke ithuĩ tũtuĩke tũrĩ andũ kuru na andũ mehokete atĩ leadership ya andũ arĩa twacagũrire ndũ wa mbũrũ. Aya nĩ thengio mũno bwana Kĩrobi msanii nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithie mũno ũndũ wa maĩ mahiũ. Gĩtue thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ndũ wa mbũrũ mũrĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩega mũno nguro ũhoro waku. Nĩ mwega mũno na wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ ndũngĩgiria ageni acio. Tũgĩthũke mũno ngũra. Ĩĩ ni rĩu rĩ. Ĩĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wa kĩeha mũno twakĩmaka mũno tũkariuga kũrathiĩ atĩa. Ona mĩeri ti mĩthiu mĩingĩ kuma magĩthurwo. Ĩĩ. Niĩ ndũrĩkĩte kuga nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Okorwo nĩ deputy, okorwo nĩ gavana appoint kĩrĩa deputy wake rĩ. O mũndũ akamenya ũrĩa ũngĩ wega wake na ũru wake. Nĩgetha andũ acio magatuĩka a gũtwarana wona marĩkia gũthurwo. Na njĩra ĩrĩa njega ĩ tondũ wamenya ndetĩkĩra gũtuĩka deputy wa ng'ania rĩ maũndũ make makorwo mahana ũũ na aragia ũũ nĩ athiĩbaga ĩ wona ũtuĩkĩte wa gwĩtĩkĩra ndũgakorwo ũkĩritũhĩrwo mũno no rĩu ũkorwo atĩ hĩndĩ ũramenyera mawega make na gũkũ gatagatĩ-inĩ kana ũkĩambĩrĩria-inĩ ũkamenya ũru wake na wega wake nĩho watũra mbica-inĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ hau aca na nĩkĩo nĩ matige gũtũcorora tondũ ũndũ ũcio ti mwega mũno kwanja Jubilee nĩ matuĩke a gũtũrutĩra wĩra nĩgetha okorwo ta Nairobi nĩwona nĩyo tũrorete igũrũ nĩyo kĩrĩa nĩyo capital city nĩyo mũciĩ mũnene. Aya nĩ ngatho mũno ngura na ũgeithie mũno andũ a Thika na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Ngetuge thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Bwana Ngoro. Ĩndĩ tũrĩaga mũno bwana Mũnyĩrĩ wa Mbarire kuma Kabati-inĩ, ũhoro waku? Nĩ wega mũkorwo mũno tũrahokia wega ĩ. Ĩĩ. Na thayũ wa Ngai, reke niĩ njuge mataro na marĩa twata bwana Igathe rũcinĩ rũrũ rĩ. Nĩ mega mũno mũira etereire agũthiĩ kwĩharĩrio nĩ acio angĩ atongoria Nairobi rĩ. Niĩ twanjirie kũmwaria na ngwĩciria mataro na ma mena bata na mena ũritũ mũnene mũno. Ũmenye mũndũ witũ tugaga o mahinda mothe bũrũri wĩ bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe. No hakorwo hena differences gatagatĩ gake na Gavana Sonko. No nĩ tondũ wa ũthii wa mbere wa andũ a Nairobi na ũrĩa marauga maiguĩte ihoru rĩ, nĩabatarĩte onake kuoya ikinya gwĩciria kerĩ. Bwana ngwĩra kengũre niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũtungatĩri nĩ ngwĩraga nĩ ũyũ ũguo. Mĩaka ta 15 ũguo hakuhĩ 20 mĩthiru he ndarĩ assistant pastor. Rĩrĩa ndonire rĩngĩ nĩ harĩa tofauti yakwa gatagatĩ gakwa na my pastor rĩ, nĩ ndeciririe nĩ ngũhera tondũ ndonire ndikwenda gũthigithana. No my overseer nĩ okire akĩnjĩra ndikehere ndikageria ona hanini tondũ rĩrĩa ingĩkorwo ngĩehera wĩra ũcio wa Ngai nĩ kũgwa ũngĩgwa. Ona kwĩna mathĩna ũguo nĩ ndomĩrĩrie mũndũ witũ ngĩũmĩrĩria nginya wĩra ũcio ũkĩrũgama na twĩkinya haha twakinyire ndĩ na Ngai thĩinĩ wakwa. Ũguo niĩ no njuge atĩ mũndũ ũrĩa mũnini ahota gũkorwo nĩwe mũnini wa mũndũ na nĩwe ũnyitĩrĩire wĩra wĩ wothe. Ũguo niĩ no njĩre bwana Igathe etĩkĩre mĩario makwa nĩ atongoria Nairobi acoke wĩra-inĩ nĩgetha makinyũkithie Nairobi mbere nĩgetha macio mangĩ mareiga tondũ Ngai arĩ we aigaga maũndũ macio. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku cia ũtaara njega mũno na cia bata mũno. Gĩa na mũthenya mwega na ũgeithie mũno andũ a Naikuru. Ndogo. Yes sir. Ĩthi ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũmbithĩrĩria citũ. Githĩka. No githĩka mũno makĩria. Nĩ moka mũno wa Thĩka. Ĩĩ, ũkwenda gũtwĩra atĩa Mũnyĩrĩ? Rĩu niĩ ũrĩa ingĩigua rĩ. Ndũng'ũ witũ reke ngwĩre hena thĩna ũmwe. Ngwĩciria andũ matiamenyete mawĩra mao. Na matiamenyete rĩrĩ. Matiamenyete gĩtũmi kĩa mũndũ acagũrwo harĩa agĩrĩire position yake. Nĩ tondũ rĩrĩ Ndũng'ũ. Rĩu nĩwonaga ta hĩndĩ ĩyo ta mũndũ ta MCA. For example. Augaga nĩ ngwĩka ũna, nĩ ngwĩka ũna, nĩ ngũmwĩkĩra ũna. Arabu mũndũ ũcio after gũcagũrwo rĩ, ũkaigua mũndũ ũcio aigaga wĩra wake ahetwo kũ-oversee indo cia kana nĩ mũrarutĩrwo wĩra. Rĩu nake Igathe rĩ, the same gũkũ Kiambu tũrarora rĩu tũkona okorwo nĩ mũndũ ta Nyorori aiga nĩ atiganĩirio, anga ndararorwo, anga ndarekwo atĩa. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ twĩna wakiri hau, kaĩ matamathathagũrĩire yani wĩra wa mũndũ na gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio akorwo arĩ hau. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Mũnyĩrĩ. Tondũ ndũng'ũ witũ rĩ, thĩna wĩho tondũ mũndũ ũcio agĩthondekaga atĩrĩrĩ, atĩ acagũrwo we rĩu nĩiganĩra, rĩu macagũrwo tarĩ mũnini nake, koguo maniganaga mawĩra mamwe. Rĩu rĩ tũgakiuga atĩ nĩtũronete okorwo nĩ bara wa Mũrang'a rĩ, ĩndambĩte gũgĩtigwo nake ndakĩeremire. Wĩra ũtakĩrũgamire ndũng'ũ witũ. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku. Geithia mũno andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Gakĩoha nĩko karĩmenya ũrĩa karĩina. Koguo kĩama kĩa Jubilee mũkĩnominate mũndũ ũgwĩtwo Sonko nĩ mwamenyaga nĩ character ya gĩthemba gani. Warĩ wakiri wa kĩrĩa we warĩ wakiri kũrĩa kĩama-inĩ. Ĩĩ, tribunal-inĩ. Sonko agĩthurwo nĩ mwamenyaga nĩ character ya gĩthemba gani, nĩ mwamenyaga ahana atĩa, na nĩ mwamenyaga angĩthondeka deputy wa angĩthondeka governor wa gĩthemba gani. Kuma haha gũthiĩ na mbere tondũ rĩu hatirĩ handũ watho ugĩte ũrĩa gũthura deputy wake. Na Kenya he hĩndĩ ĩmwe twaikarire tũtarĩ na vice president kwarĩ mwaka mũgima Moi aregete gũthura VP. System ya kĩama thaa ici na agĩtũruma rĩrĩa mũthurire. Which was true. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ wakiri, handũ haha rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, tondũ kũringana na ũrĩa nginya Jubilee yugĩte nginya ũrĩa mheshimiwa arauga haha nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrĩa athurirwo rĩ, ndathurirwo tondũ nĩwe mwega mũno, Andũ arĩa othe marĩ ho ti atĩ nĩwe ũngĩhota gũ perform mũno. Na rĩu nĩ tũranindi mũndũ ũgũ perform angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Igathe ndegũcoka wĩra. Rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, kĩama gĩgwĩka atĩa nĩgetha gũkorwo atĩ wĩra nĩ ũrarutĩka thĩinĩ wa Nairobi? Ũngĩkorwo reke njokere ũrĩa ngugĩte niĩ, you know, Nairobi County rĩ, ĩta capital city ya Kenya rĩ, national government ndĩngĩ avoid kũingĩrĩra maũndũ ma Nairobi County. No mũhaka national government ĩrĩũka handũ ona na tũngiuga nĩ gũ create metropolitan ministry, no marĩthogothana na county government tondũ county government nĩ independent. Na nĩkĩo ngugaga okorwo tũtigũcenjia watho ũcio wa deputy governor, ũhoro wa Nairobi County nĩ weherio, county ĩcoke kwĩ national government. Okorwo nĩ tũkũũcenjia, reke kũgĩe na vipengele watho-inĩ cia kuga atĩ deputy governor angĩkorwo atarĩ ho, governor nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ appoint mũndũ within thikũ cigana ũna, na mũndũ ũcio a-approve-wo, no mũhaka mũndũ ũcio a-approve-wo nĩ county assembly. No rĩu watho wa gĩthemba kĩu rĩ, nĩ watho ũranid referendum uge kana ũgũkorwo ũgĩcenjia nĩ watho ũranid referendum. Ona kuga atĩ county government ĩcoke kwĩ national government, no watho ũranid referendum tondũ there is no way national government ĩrĩagaga kũingĩrĩra ũhoro wa Nairobi County. Na ũmenye Sonko athurirwo nĩgetha tweherie, nĩgetha gĩtĩ kĩu kĩa governor wa Nairobi gĩcoke gwĩ thirikari. Kĩu nĩkĩo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ, Peter Kenneth ndangĩahotire kũruta Kidero. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Sonko athurwo. Ũguo Sonko ndathurirwo atĩ tondũ nĩ arĩ na what it takes gũkorwo governor wa capital city, athurirwo nĩgetha tweherie andũ a opposition. Agĩcoka o national government ĩno ĩkĩingĩrĩra, Sonko ndethurĩire we running mate wake, nĩ kũreherwo ũyũ nĩwe mũkũrutithania wĩra nake nĩgetha to maintain face ĩyo ya that diplomatic face ya county government ĩrĩa Kidero ahotete ku maintain. By the way, Kidero na nĩkĩo arahotaga ũguo Mr. Mwathi arauga, nĩkĩo Kidero ahotete kũrutithania wĩra na thirikari tondũ character yake nĩ arĩ na what it takes gũkorwo governor wa capital city. Sonko na Igathe matirahĩtania atĩ tondũ mũndũ ndaramenya wĩra wake. He mũndũ woria kaĩ matamenyaga wĩra, nĩ maramenya kĩrĩa kĩratũma marĩane mĩtwe nĩ characters, personality. Ti atĩ mũndũ ndaramenya, nĩ personality. Igathe haha nĩ arenda gũ perform, Sonko akona kaĩ arenda kũmũ outshine, nake Sonko akamenya nĩ ũkũmenya nĩ niĩ governor, we wĩra waku nĩ wĩkage ũrĩa ũrĩa ndakwĩra. It is a big quagmire, by the way. No niĩ ingĩũrio kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ wothe ona ti metropolitan ministry, nĩ ũhoro Nairobi County nĩ neo national government. I oppose. Na ngorwo na right ya rejoinder. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, twacokia Nairobi County thĩinĩ wa thirikari ya National Assembly nĩ ũndũ wa mũhuro ũmwe tu wa Sonko. Tũtingĩtuĩka atĩ leadership ya Nairobi nĩ tũkũmĩũraga tondũ wa character ya governor ũrĩa twĩ nake, tondũ ona tũngĩmĩcenjia rĩu rĩ, tũtingĩeheria Sonko no nginya arĩkie term yake. Koguo rĩ, ti kuga atĩ nĩ twaga atongoria angĩ magakorwo marĩ better. Mũtingĩka campaign ya recall? Impeachment no ĩgerire through the chain of right from the county assembly. No nĩ ndakwĩra ũndũ ũmwe, angĩkorwo Mwangi wa Iria ndainũkire impeachment yake, ona Sonko ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa politics ihana harĩa Senate. Senate nĩyo mũico wa ũhoro. Nĩ ũrakĩmenya nĩ harĩa twĩna mũndũ majority leader. Na nĩ ũramenya majority leader kũngĩkinya nĩ Sonko kĩharo hagĩrĩtwo rĩ, ngwenda ũcũthĩrĩrie mbica ĩyo wone atĩ that Senate committee will be compromised. Hatirĩ ũtangaza. Koguo ndirĩ wĩra mũnene ngĩruta wa kũingata Sonko. Koguo na harĩ ũndũ ũmwe ũngĩ ndĩrenda gũcũthĩrĩria njuge, tũtingĩpanĩcia andũ a Nairobi tũmere matuĩke atĩ matirĩ na kĩhoto gĩa gwĩthuragĩra gavana wao, tondũ ti kuga atĩ the last performer arĩ Kidero. Niĩ ona ngua Kidero performed dismally, no wega wake arĩ professional. Koguo kũnyita mũtambo na kũnyitana na thirikari he was flexible. Kĩrĩa tũkũbatara nĩ kũhe Sonko ihinda rĩake, akorwo gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũ reconcile before 31st, tuge kwaheri Igathe na tuge tukire Sonko rĩu wĩra wa mũnene we nĩwe super governor, aria na governor waku tondũ president na governor matirarũa, makĩgerie kuona ũrĩa mangĩ harmonize wĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra, thirikari iria twĩnacio cia county mbũrũ Ti federal states nĩ unitary. Koguo tutiga gutuika ati thirikari nene handu limited tu ati nĩ gatiba kerwo ndũngĩkinya urute wĩra. Hatirĩ handũ thirikari ĩngiuga atĩ nĩ gwaka barabara ĩno governor ũngĩ ndĩgwakwo tondũ ũcio nĩ bũrũri wa Kenya na tũtirĩ na tũcunjĩ tũtũ tuothe nĩ twa gũtũma bũrũri ũkũre no ti twa kwĩhanda mahĩndĩ atĩ gũkũ nĩ gwakwa na ndũngĩũka. Angĩkorwo thirikari ĩyo ya county nĩ ĩrĩa ĩtarega kũheo disbursement ya limitation ya allocation cia mbeca nĩ thirikari nene. Thirikari nene is not limited. Koguo kũrĩa kwĩna weakness ndĩngĩkira nĩ yũkĩre ĩrute wĩra na hatirĩ harĩa ĩgũkorwo kuo tondũ mabarabara no ĩrakaga na rĩu no ĩrathiĩ na mbere na gwaka thirikari ona mabarabara marĩa me makaunti tondũ ndũngĩũraga kaunti ĩkue atĩ tondũ ndĩra perform. Take charge. Mwathi kamũira tũkĩte gũkũgĩa waki rĩu rĩ ndĩrathikĩrĩria ndereti na ngaigua rĩu nĩ twatiga gũtuĩka niĩ ndĩ realist kũrora maũndũ ũrĩa mahana na nĩ wega kũ dream no rĩu tutige kũ dream too much na meciria maitũ the fear of the unknown tondũ twarorire andũ a Jubilee marorire makĩona mũndũ ũngĩhota gũcinda Nairobi nĩ Sonko. Na nĩkĩ? Tondũ Sonko nĩ akire rĩtwa na aikari a Nairobi atĩ kana nĩ athiire ona NASA no ngĩracagũrirwo nĩ akire rĩtwa. Nĩyo nĩyo politics. Tumenye andũ a Nairobi harĩa marũma mendete Sonko atuĩke mũtongoria wao whether we like it or not. Rĩu ithuĩ gũikara haha kuga nĩ incompetent tũraiga andũ a Nairobi including ourselves ona ithuĩ tũrĩ kĩ incompetent tondũ ithuĩ twamwĩkire twamwamũrire to middle class wĩra witũ nĩ gũtinda ng'anyang'anya kũrĩa mbai-inĩ a Milele na homeland na icio ingĩ irahingwo na gũkũ nĩ parapara ũngĩigua tũkĩhũra inegene hau na tũtiĩkaga ũndũ ũngĩ tiga ũcio wa gwĩka atĩa wa kũhũra inegene. Tũgĩikara thĩ irabu-inĩ tũgĩciria atĩrĩrĩ atĩ Sonko nĩ ũndũ wa character yake rĩ ndangĩhota gwĩka atĩa ndarĩ na potential ya gũtongoria Nairobi tũmũcaririe mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũmũteithia. Wathiĩ wĩra mũndũ wa siasa ũrutĩte wĩra wake mĩaka 15 agwaka rĩtwa atĩ ndangĩhota wĩra ũrĩa akũheo nĩ andũ a Nairobi. You are a liar nĩ kũhenia ũrehenia. Two, kwĩ ground inya tu ũngĩaria Sonko icio mũgweta recall mũreta andũ there are only 4 grounds: kũrwara, incompetence, crime ĩgũkorwo ehĩtie nĩyo ĩngĩ ndirarikana nĩ ĩrĩkũ na icio na gross misconduct. Icio ciothe irenda akorwo ehĩtie agathiĩ angĩkorwo nĩ igoti-inĩ kana tribunal ĩkuonania ena mahĩtia macio. Sonko nĩ politician par excellence ndũngĩmũnyitana any of those ona ũngĩthiĩra kũ. So nyamũ ĩyo yaku ya impeachment rĩ tigai ona gwĩciria ũhoro wayo. Kwĩ nyamũ ĩno ĩngĩ nayo wakiri arageria gũsuggest ya gũcenjia katiba Ngai witũ gũtingĩhoteka. Katiba ĩyo no mĩaka 7 na twanjia gwĩciria na nĩũkũririkana andũ a NASA nĩ manjire kuga tũcenjie katiba immediately na ithuĩ nĩ ithuĩ twoigaga tondũ nĩ twakĩvotire no rĩ twoigaga twambe tũcenjie 20% ĩyo yarĩ na thĩna tũtanahĩtũkia katiba tũkĩrwo tigai wana reke tũmĩhĩtũkie 20% tũgeka atĩa tũgacenjia. Na nĩtũrona harĩa mũico-inĩ yugĩte atĩrĩrĩ nĩgetha ũcenjie kĩndũ no mũhaka wĩke referendum na weka referendum no ũcenjirie katiba yothe. Nĩ tũĩ ithuĩ andũ tũrĩ andũ a Kenya rũciũ tũngĩanjia kũhũra campaign ya katiba ya gũcenjia katiba ĩyo no ĩcenjirio ĩkuoya mĩaka 40 mĩaka 20 ta ĩyo ĩngĩ. In fact rĩu no yoe mĩaka mĩingĩ ĩngĩ tondũ tũkĩrĩ ogĩ mũno. So let's be real. Sonko niwe governor wa Nairobi ti by chance, by design. Nĩ erutĩire wĩra nĩ ekĩte campaign andũ a Nairobi makamũhe trust ya gũtuĩka nĩwe mũtongoria wao. We are not changing that. The only thing tũngĩka nĩ mũtongoria wa bũrũri oguo mheshimiwa aroiga ndagirĩtio kwaria nake nĩgetha marutanie wĩra na ũhoro ũcio wa kuga atĩ twarĩrĩrie ũhoro wa gũcokia igathe mũndũ wandĩkĩte marũa nĩ oima wĩra human resource no makwire is a waste of time guthie kumwariria acoke wira. He will never perform. Ona hatire bata tugitumi the basic reason ira atukirio ime ni no na tutige kwihenania. Sonko ni acagurwo governor wa Nairobi utongoria Nairobi nakio kiama ni kiamurehera mundu wa kumuteithia gutwarithia na Sonko we mwenyewe mucemania akoiga atiriri ni ngutuika political Nake atuĩke administrator. Ĩrĩa kwarĩ campaign. No icio nĩ ng'ano. Nĩ ng'ano cia marimũ. Basically ndamwĩra Sonko atĩrĩrĩ, we nĩ wacagũrirwo nĩ andũ a Nairobi ĩ, no ndũrĩ incompetent ĩ, nĩ tũkũhe mũndũ wa gũteithia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra, a politician ũngĩtĩkĩra atĩ gwekĩka kĩũndũ kĩega Nairobi kũrĩtuĩka nĩ Igathe wekire. Ka wĩ mũgũrũki nĩgetha wĩtĩkĩre ũndũ ta ũcio. Mwanaume wothe ndangĩtĩkĩra. Wakiri. In fact, Mr. Mwathi nĩ atũma nda lose my train of thought. Tondũ nĩ anjokia harĩa he watho. Amending constitution ĩno nĩ inevitable ona tũrĩre ku no tũka amend. Sonko thaa ici a decide gũikara atarĩ na governor, nĩ egũikara deputy governor. Nĩ egũikara. Nĩ egũikara. Na gũtirĩ kũndũ tũkũmũtwara. Thank you. Tondũ hena lacuna, hatirĩ watho ndũmwĩrĩte wagĩrĩirwo nĩ gũthura deputy waku within kahinda kaigana ũna. Mheshimiwa haha nĩ ekugĩte twagĩrĩirwo tũkorwo tũ form okorwo nĩ committee kana whatever you would call it, committee andũ maikare thĩ mathiĩ through constitution ĩno mone nĩ maũndũ marĩkũ very necessary magĩrĩirwo nĩ gũcenjio. Not necessarily atĩ tũcenjie twĩke referendum mwaka ũyũ kana next year, but eventually tũrore lacuna iria ciĩho katiba-inĩ ĩno, tũtikũmĩamend yothe, no okorwo nĩ 15% kana 10% yayo maũndũ marĩa very necessary mangĩcenjio. Ũhoro rĩu to ũhoro ũcio wa deputy governor nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ part of that. Okorwo ti ũguo rĩ, hau nĩho rĩu ngũkaga ngauga atĩrĩrĩ, okorwo tũtigwĩkĩra to specify wĩra wa deputy governor nĩ ũyũ, and it will be very hard tondũ agĩrĩirwo nĩ kũ-deputize governor. Na national government, njuge na gĩthũngũ, the national government cannot help but intermeddle and interfere na affairs cia Nairobi county government. Hatirĩ hĩndĩ county government, national government ĩgakira yage kũingĩrĩra maũndũ ma Nairobi county government. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, it is the face of the country. Na no mũhaka rĩu okorwo county government ndĩrĩ ĩrũgamagia mũndũ na ĩkamũhe running mate ĩrĩa ũkagega kwĩrwo kũruta wĩra ũũ, rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma njuge tũcoke kũ. Ndĩreciria mbũrũ ona kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩngĩtũma gĩatũmire constitution ĩtige wĩra wa deputy governor wĩ very silent, tondũ ũngiuga ta rĩu governor nĩ nominate deputy wake, nĩ maingĩra obici, marĩkia kũingĩra obici rĩ, wangĩtuĩka portfolio no ĩmwe kũmũhe, tuge deputy governor with portfolio ũheo rĩngĩ ministry ya water or anything else, na governor nĩ arabatara ũkorwo ũkĩmonta every other ministry within the country, ũkorwo wĩ limited. Koguo ndĩreciria ũguo ĩtigĩtwo ĩ wide nĩguo ĩ njega. Kĩrĩa kwagĩrĩire nĩ governor ũyũ, tondũ nĩ harĩ ũrata, tondũ ũngĩthiĩ gũcaria mũndũ tiga nĩ rũgano rwa gũtindĩkĩrĩrio, angĩkorwo mũndũ arĩ wa gũtindĩkĩrĩrio, mũndũ ũcio mwagĩrĩire gũkorwo ũrata ũcio ũtũme mũthiĩ mũkũrie institution ĩyo ĩkũre makĩria gũkĩra ũrĩa. Koguo ndĩreciria governors nĩ ũndũ ũrĩa bata mũno gũkorwo magĩ create kĩndũ gĩgwĩtwo conducive environment, nĩgetha deputy wa mũndũ ũcio rĩ ũhote ahote gũkorwo atĩ ti mũndũ wa indo thĩinĩ wa obici, nĩ mũndũ mũrahota gũkorwo mũgĩteithanĩrĩria wĩra, na ĩyo noyo ĩgĩtũma deputy akaigua na muoyo, ona wewe governor ũkaigua nĩ ũhũthĩirwo nĩ wĩra. Na tondũ twaheo example njega nĩ Mwathi ya Gĩthumo atĩ Anyang' Nyong'o ona tuo ũratinda ũcio nĩ mũndũ wa gũteithia wĩra gũtũma wĩra ũhũthe, na ndĩreciria mũndũ ũcio ndagũkorwo mũrigo. Koguo wĩ governor mwega ndwagĩrĩire kwamba kuona mũndũ ũcio agũkorwo sign, mwagĩrĩire kwamba kuona deliverance. Koguo what matters is what we call service delivery. Na ndĩkĩrĩria kuga atĩrĩ Mwathi ngĩhinge, ti wega kĩambĩrĩria-inĩ ta haha tũrĩ atĩ thutha wa mĩeri ĩna tu kuma election twakorwo twĩna ikinya ta rĩu rĩu nĩ igũtha itungu mũno. Koguo niĩ ndĩreciria tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo ti njega, na magavana marĩa mangĩoroba nĩ macũthĩrĩrie ũhoro ũcio, reke metĩkĩre gũkorwo magĩ consider deputy ao ta arata marutithanie wĩra nĩgetha tũkũre. Solution ti gũcenjia katiba. Katiba ĩrĩa twarĩ nayo twaheo wĩyathi ndĩarĩ na mahĩtio na manyinyi, no andũ manjirie the first year kũ mutilate, nitpicking, makĩmutilate nginya mũico ũkoimĩra kaũndũ rĩ, handũ handũ gwĩciria hau arĩa mangĩsolve rĩ, magacoka harĩa makarenga makandĩka kĩũndũ kĩngĩ, makarenga makandĩka kĩũngĩ. Katiba ĩno twekire 2010 na nĩ ndoigire even from day one ona during the negotiation ciothe cia katiba tweciragia katiba ya kũruta Moi na gũgakorwo na mũndũ ũngĩ, tũtikanakorwo na mũndũ ũngĩ ta Moi, which means tũtieciragia ũhoro wa bũrũri ũyũ, tweciragia okay ũhoro wa mũndũ. Andũ nĩ matige kwaria ũhoro wa gũcenjia katiba. Katiba ĩyo nĩ tũmĩrutithie wĩra kwanza. Tũrĩkĩrie wakiri. Tukirikia nyambe echo sentiments ya mheshimiwa. It is very unfortunate ati deputy governor wa Nairobi County, ti county ĩngĩ, tutiraria ũhoro wa county ĩngĩ, Nairobi County nĩ araresignire gwaka ataninĩte ona mĩeri 6. It is very unfortunate na nĩ ngũria governors na deputy governors arĩa othe mathurirwo marutithanie wĩra tondũ twamathurire nĩgetha makũrie bũrũri na matũtware na mbere. Na ona national government kana mundu wothe akirugama reke ni ringi turuga mundu arugamaga akacaria deputy wake for convenience purposes. No nduramenya kana ni mukarutithania wira nake. Na ni tuonete uguo counties nyingi, no Nairobi county ni turamenya andu aya matiaikarire thi makirana ni turugame. Ni guthingiririo na nikio ndirauga national government no muhaka ĩrĩingĩrĩra maundu ma Nairobi. Twende kana tutiende. Na hindi ĩrĩa ũgatuĩka governor wa Kiambu rĩ, niĩ ndigakorwo na thĩna wa gũtuĩka deputy waku. Tugaikara thĩ twaranĩrie. Tugaikara thĩ twaranĩrie. Mheshimiwa, asante sana nĩ ũndũ wa gũka. Wakiri, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka. Bwana Mwathi, asante sana, thank you so much nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ rũrũ. Tweterere tuone gĩtama gĩkĩ ũrĩa gĩgũgĩthiĩ. Kwĩna siasa nyingĩ mũno igũkorwo igĩthakwo, kwĩna mĩario mĩingĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na tũkorwo tũkĩrorera rĩu nakuo kuma Nairobi rĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ twĩrorere nao madeputy aya angĩ megũkorwo makĩbehave na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tũiguĩte kwĩna thogothogo thĩinĩ wa Kiambu, nĩ njiguĩte andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno kũu nakuo nĩ tũkwĩroreire mũno. No harĩa nĩ harĩa nĩ president ũrĩkũ wa America waugire the buck stops here. He mũtongoria wa bũrũri. Rĩu mũtongoria wa bũrũri, sorry? Ni FDR waugire the buck stops here. Rĩu ona haha kũringana na ũrĩa inyuĩ mũrauga nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩwe mũbira kũrĩ no mũbira ũcio nowe tu tondũ ũcio nowe ũngĩhota gũthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũcio. Koguo ndĩreciria he has a big role to play. Tweterere tuone nĩ makinya marĩkũ mũtongoria wa bũrũri egũkorwo akĩoya nĩgetha Nairobi ndĩgagĩtuĩke atĩrĩrĩ atĩ nĩyo gũkorwo ĩkĩonereria kĩrĩa gĩgũkorwo kĩho kĩa ũrĩa wĩra ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutana ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ndũgathiĩ kũraya, mũtonyie gũkũ mena wa ngeci nĩgetha tũtonywe ciugo cigana ũna cia rũthiomi rũrũ. Ndũgathiĩ kũraya.